cia uthii wa nambere cia ihinda inini mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa itanyitwo kũrĩka mwaka-inĩ wa 2024 ikĩhũthĩra mũigana wa ciringi tririoni 300 akĩrĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa amemba a mabũrũri ma IGAD. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma uthii wa nambere Raila Odinga augĩte kwĩgucia gwa tabarĩra cia uthii wa nambere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũhingũrĩire mabũrũri mangĩ kana kũhingĩria mabũrũri mangĩ gũkorwo na mĩeke ya wonjoria. Tabarĩra 61 cia uthii wa nambere iria itakinyanĩire gĩtarũ-inĩ kĩa Africa itanyitwo gũkorwo ikĩrĩka mĩaka 3 yũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa mũbango wa uthii wa nambere mabũrũri-inĩ ma IGAD Raila Odinga augĩte kwaga gũkinyanĩra kwa mĩbango ĩno gũkoretwo gũkĩbingĩrĩria mĩeke ya wonjoria gĩtarũ-inĩ. IGAD Infrastructure Master Plan has highlighted the short-term priority projects. There are 61 projects in transport, 9 projects in energy, 14 projects in the ICT, and 5 projects in transboundary waterways. Tabarĩra ici itanyĩtwo kũbũthĩra ciringi tririoni 3 IGAD ikiuga kweberio kwa mawatho mogendi marĩa mabingagĩrĩria mũingĩ kũthama kuma bũrũri wao nginya ũrĩa ũngĩ nĩkuo kũratũma mabũrũri maya matigwo na thutha harĩ mĩbango ya ũthii wa nambere. Delivery of infrastructure on a regional scale remains a sure bet to spur trade and manufacturing that creates jobs. Let us think on regional and continental scale. Kuona gĩtarũ kĩa Africa nĩ kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma ũbagũku wa ũgitĩri na ũgwati wa ng'aragu, IGAD yugĩte tabarĩra cia ũkũria no ikorwo irĩ kĩvonia kĩa mathĩna maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ĩno rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Mwangihira rĩndũ kĩgeithĩke na Sir Alex wa Jamii Pishori, Inspector Kemiti Stephen Kemiti geithĩka mũno wĩ harĩa Kĩrũgũya, mũndũ ũgĩtwo Gregory Mũciri wĩ harĩa Ahandi Kĩrigiti geithĩka mũno, mũndũ ũgĩtwo Jeanette Gatahini ndakuona Gĩtonga wa Thanga geithĩka mũno na Wanjĩra weekend ĩno nĩ mũramũkĩra Baba kũrĩa kũndũ gĩtagwo Nyĩrĩ. Haya, mũndũ ũgĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies ũranjĩra ngũgeithĩrie Elite Baba Shop harĩa Kiambu matongoretio nĩ Bazu na timu ya Cult Kinyozi Gĩthũngũri na matongoretio nĩ mũndũ ũgĩtwo Ngũgĩ na ũgeithirie Stefano wa Ngogoyo Butchery harĩa handũ gĩtũ kino ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Wairimu geithĩka mũno, Jane Wairimu geithĩka mũno. Ũranjĩra nyendere mũrataguo ũgwĩtwo Lucy nĩ aragĩire kairĩtu karetwo Peace the nĩ aragĩire kairĩtu karetwo Peace Veronica. Thengio mũno ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Wairimu. Ũranjĩra ndikariganĩrwo nĩ kũheana ndũmĩrĩri yaku ya wendi mwega kũrĩ mũndũ ũcio. Mĩrĩ no manigeithĩkĩra oho na mũndũ ũgwĩtwo Maciria wa gĩcagi-inĩ kũrĩa Kandara kuma Mũrũka ũregaye mĩtambo-inĩ na ũgeithirie mũthuri mũrata wakwa mũno hau Mũrũka ti haraihu mũno na ha my friend ũgwĩtwo wa Werũ andũ mamwĩtaga guka wa Inooro. Haya, Gĩcarũ fans Kinyozi kũrĩa Karatina na geithĩkĩra oho nawe. Reke thiĩ harĩa Facebook page itũ ya Inooro TV nĩgetha nyone nĩ andũ igana makĩrĩ hau na ngwambĩrĩra na harĩa ha Njoroge wa Gĩthĩ nyanjia na kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwega kũndũ na ũgacokia Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Magi wa Gĩthumu geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Gregory ũraiga hĩndĩ ciothe, mũndũ ũgwĩtwo Yoriro wa Kĩmwendera ũraiga twĩ hamwe mũno gũkũ Kĩmende. Maina wa Kayole nake nĩ ndamuona, Cecilia Wanjiru ũraiga hĩndĩ ciothe, Bro Favor Mkenya akaiga mũciĩ kwao. Haya, Pastor Theuru wa Gĩcũkĩ nĩ ndakuona, Jerry wa Ndego ũraiga hĩndĩ ciothe. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Emily Sam Kamau wa Mwangi nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Joe Modio na andũ kĩgeithĩkĩre ho na mũndũ ũgwĩtwo Shining J Shining wĩ kũrĩa Mũiga Inn na hau Mũiga Town ũngana wa Njiko wa andũ arĩa akũrũ salimia yeye sana. Hai, Charity Jerry wĩ Maua nĩ ndakuona Benjira-inĩ na geithĩka na Ng'ash Mũgeni wa Jaiga na mũndũ ũgwĩtwo Jude Mamake Mark. Haya, nĩ ndona mũndũ haha aranjĩra etagwo Jimmy Kĩrũhĩ na mũndũ ũgwĩtwo egwĩtwo Naomi Mwangi araiga nĩ biũ. Jenny wa Mbũi aranjĩra Ngong'u geithĩka kũu Ngong'u Yoriro Kĩmende ndakuona o rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo John wa Cenendeka kũrĩa Thĩka na ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Koge wa Nyakahũra kũrĩa gwĩtagwo Iyego Kangema. Jude Mark ona nĩ ndakuona nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku na nĩ njega. Reke negere Kamau kanya gaka nĩgetha nake
agie kanya ga guthoma ciganona nigetha tugicoka tugithie ngathiti na Milka Muthingati no ndakorwo ndakuona na mundu haha watuma muico ni mundu witwa Teacher Patrick we hara Kirigiti no raiga turathimwo muno. Yes ngwajia na ya riri na ya muthuri ugwitwo Muhingo wa Pago Airways kabisa arajira ngugeithia muno na no arendia matigiti ma ndege na ngeko hari undu mwakaga ni hiri aturamuramura magatheti kabisa thengio muno Muhingo wa Pago Airways otidie wega. Dr. Kevisho ndio no atugeithia Dr. Paul Kevisho arauga ndari na uru na ni aroria kana riri no tuonane handu tucire ngigea na ihinda ri no twethane na muthuri ucio gwitwo Dr. Paul Kevisho ucio ugedona ni mundu etagwo Renz wa Renz arauga ni hakena ni kuigua ati araika matikaraga guku thino mundu ucio ngi ni mundu retwo Charles wa Gas kuma kuria Kiguma Muranga arauga anabii ni aige guku gikoyo-ini kuri na anabii aige muno maundu mote ti Joshua Mwangi geithika muno Joshua Mwangi uyu akoragwo technical bench ya mweshimiwa Germany Kikamau arauga andu amuranga mageithike na muno atumia ahari Mukoyo market na mugena muthenya productive inywe muthukumaga kana muhuraga biashara kuri Mukoyo market ndirerwo ati thenema mikora irari kuria Githumo muthenya wa irari irahanaga ta thenema kana uhoro ucio wa mikora Githumo ira kurahana gatari thenema irathakagwo uyu ni Humphrey Mwangi Baba Marion ari kuria kundu gwitwo Keno iyo ingi ya muthia ya Kawaru ni mundu rajira aratwirorera ari kuria United Kingdom etagwo Bogwa wa Kamaja githika muno Bogwa wa Kamaja na ari othe makiri diaspora githi haha 22488 Beti Muturi kuma Tororoiro arauga sonko acaririo wira wa kuruta ngegekora wi idol no kona yudo nyinge muno na ni tukiguaga thuguma kiuga indo mind koragwo iki Devil's Workshop haya kugwetherwo kaundu angi kaga Jude Eldoret ndari na uru arauga tita guku kumagwo consider it done haya he mundu raturuta mahitia na no wega tondu nani ni ndona undu ucio mohori ni maitu he andu twandika mundu niwe president wa South Africa Ramaphosa na tiwe koguo mahitia macio ni wega ni guturunga ni twakorwo twamona koguo bicari na twarana na ritwa riake ya mundu macio ni mahitia na ndametikira mundu gwitwo atia mundu gwitwo Irungu wa Kogi we cause of Mathare egeithika rucine na Wambui wa Githurai ona egeithika na arauga tumugeithiria mweshimiwa Esther Gathogo mundu gwitwo Njuguna wa Ndirango araturere kundu gwitagwo Maidstone kuria UK he mundu ngiraturere kuria gwitagwo Bahrain arajira atiriri etagwo Stephen Chris arajira arerorera Bahrain na tugeithie mamu wao kuria kurutagwo Kiambu Ndenderu ni ndakena ndio maraturere kugerera Facebook page ya Inoro TV ikana no turere kugerera Facebook page ya Inoro TV kana no turere kugerera Citizen app no tuone ku digital app na ogutuona na njireo yagirire haria hothe no reo ratwa mukira tombe tuikirie nitugucokereria na magatheti na ngatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation iria kama wajiraga gutire kuongerera kana kuruta tiga gutenderia na kunokoreria umuthe turatenderia cia Sonko na tunokoreria cia Nakuru City Marathon kabisa he cia gutenderia na cia kunokoreria he mundu rajiretagwo Kate Favor Maina arauga atiriri uisalimia mtoto wangu anaitwa Nilson akienda shule Nilson enda shule na usalimia mwalimu haya inua thank you